Tugikinya saruni-ini ino itũra-ini ria Westlands turakora mwanake uyu ari mihango-ini ya kuhurahura haria arenda kurutira wira mbere ya kwambiriria gutungatira customer wake uria gukite guthambio njuiri. Kwiga ikiro cia iguru cia utheru wira-ini uyu niguo ukoretwo wi mutugo kuma murimu wa COVID-19 woneka guku bururi-ini na iguru riao aheani a motungata guku ni mekireire watho wa gutigirira ni mekira mask. Customer itu ni mahotete gwitikikia ni magioka ni maroka mekirite mask na maroka maturiti horo wa sanitizer tukama receive tukama spray sanitizer guku sinki-ini twina thabuni twina deto tuka sanitize sinki icio wathie baba shop na otaguo. Maratwira aingi aria mathondekaga ni makoretwo na guoya wa guka saruni na kungikinya no nginya maramba kuhura thimu guteterithia maundu mothe ni magiriru. Client ni ngi marahura menda kumenya ni andu igana twinao ni kuigua customer angi makiuga matirenda gukorwo na mundu iyo no discouragement imwe twinao ni arenda gukorwo ari wiki saruni koguo na ndu na saruni ni nene na ni ringi ni ukurigwo uri ungimwira no ringi wina andu eri kana atatu ni ukumwira kana wina eri kana wina atatu ringi aka decide ni aguka kana ndaguka na ni ukona ringi ona matiroka. Kuri muthenya ta uyu wa Jumamothi mururumo-ini wa thiguku saruni-ini ino kungikinyanitwo gukinyano andu mokite guthondekwo njuiri no umuthi ona magacirithetie utheru no matungate mundu umwe kana eri na muthenya utukio guo. Staff wothe matirahotora magikorwo makihota guka tondu ringi ni undu wa fair koguo aria mona wina ni customer nio marahota guka kana uri kuigwa ringi ni anogire guikara mucii no ngihota guka tugwatindania nake kuoneka kiria kioneka aria atatu kana atano tukaruta. Hakuna kazi, no clients wanaogopa kuingia kwa salon, so we are making nothing. Kuma Westlands tukarora thoko-ini ya Kenyatta o guku Nairobi kuria kuikaine na biacara ngurani imwe yacio ari utaramu wa gikiro kia iguru uhoro-ini wa gutuma njuiri. Utheru guku turakora ugacirithitio na njira nene na urugamiriru wa thoko ino ni uratigirira mawatho maria mothe magathikitwo ni thirikari ni marumirirwo. Ni turaiga utheru tondu kira rucini no muhaka tuke tuhure na jik tuhure kila kindu icanuri atu atuma nacio. Space iko ya kutosha, maji iko ya kutosha, social distancing iko, masks ziko. Kama leo tulihakikisha kwamba kabla uingie ndani ya soko kuu letu la Kenyatta lazima ukuwe na mask na uvae hiyo mask. Tafadhali watu wavae mask. Wale wanashuka na wale wanashukana. Tukiaraniria na amwe aria mokite guthondekwo magatwira ni makenetio ni uria maundu maigitwo thoko-ini ino ona gutwika mari ona guoya wa kugwatwo ni murimu wa COVID-19. Rere ti hinda ria gucenjia njuiri so urekera njuiri ugaikara nayo nginya maundu maya mathire. Riu ndenda gukindu kingi ikara muno. Ena guoya tondu kindu kia mbere kuhurira thimu arakuria andu othe men mask kuhana ati horoko ni utheru. Ona inyuthi-ini utheru ni wa gikiro kia iguru mbere ona thutha wa gutungatira customer ona gutwika maroka umwe. Kazi yetu iko chini sana, haikuangi hivi. Leo tunakuanga na wateja kama wamejaa hapa. Kora utina murimu wira tha icio na tutionanaga. Gatagati ka moritu maria magumeire bururi onjoria aya ni marehe mwihoko wa guthii na mbere na ona matoe uria muthenya ugukia no nginya makaroka kuhingura biacara ciao. Onjoria nini ta andu a inyuthi na saruni mari ugwati-ini munene wa kugwatwo ni murimu wa corona kuona murutira-ini wao wa wira no nginya makuhaniririe na nikio thirikari irahinyiriria ati no nginya marumirire mawatho maria maigitwo. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko-ini ya Kenyatta guku Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.